Kĩambĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 47. Jusufu agĩthiĩ akĩĩra Firaũni atĩrĩ, baba na ariũ a baba hamwe na ndũũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe na indo ciao ciothe nĩmokĩte kuuma bũrũri wa Kaanani, na rĩu marĩ Gosheni. Ningĩ agĩthuura ariũ a ithe 5 na akĩmatwara mbere ya Firaũni. Firaũni akĩmooria atĩrĩ, mũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nao magĩcookeria Firaũni atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tũrĩ arĩithi, o ta ũrĩa maithe maitũ maarĩ. Ningĩ makĩmwĩra atĩrĩ, tũũkĩte gũikara gũkũ kwa ihinda, tondũ ng'aragu ĩno nĩ nene kũu Kaanani, na ndũũru cia ndungata ciaku nĩciagĩte ũrĩithio. Nĩ ũndũ ũcio twagũthaitha wĩtĩkĩre ndungata ciaku itũũre Gosheni. Firaũni akĩĩra Jusufu atĩrĩ, thoguo na ariũ a thoguo mokĩte kũrĩ we, na bũrũri wa Misiri ũrĩ mbere yaku. He thoguo na ariũ a thoguo mwena ũrĩa mwega mũno wa bũrũri ũyũ, reke maikare Gosheni. Na rĩrĩ, angĩkorwo nĩũĩ amwe ao marĩ na ũũgĩ wa mwanya-rĩ, matue arũgamĩrĩri a mahiũ makwa. Ningĩ Jusufu akĩrehe ithe Jakubu mbere ya Firaũni. Na Jakubu aarĩkia kũrathima Firaũni-rĩ, Firaũni akĩmũũria atĩrĩ, ũrĩ na mĩaka ĩigana? Nake Jakubu akĩĩra Firaũni atĩrĩ, mĩaka yakwa ya kũũrũũra nĩ 130. Mĩaka yakwa ĩkoretwo ĩrĩ mĩnini na ya mĩtangĩko, na ndĩigana mĩaka ya kũũrũũra kwa maithe makwa. Jakubu agĩcooka akĩrathima Firaũni, na akĩehera akiuma hau Firaũni aarĩ. Nĩ ũndũ ũcio Jusufu akĩhe ithe na ariũ a ithe ũtũũro kũu Misiri, na akĩmahe mĩgũnda mwena ũrĩa mwega mũno wa bũrũri ũcio, rũgongo rwa Ramesese, o ta ũrĩa Firaũni aathanĩte. Ningĩ Jusufu nĩaheaga ithe na ariũ a ithe na andũ a nyũmba ya ithe othe irio kũringana na mũigana wa ciana ciao. Na rĩrĩ, gũtiarĩ irio mwena ũcio wothe, tondũ ng'aragu yarĩ nene mũno, na Misiri na Kaanani cierĩ nĩciahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩyo. Jusufu akĩũngania mbeeca iria ciothe ingĩonekire bũrũri wa Misiri na wa Kaanani, irĩ irĩhi rĩa ngano ĩrĩa andũ maagũraga, nake agĩcitwara nyũmba-inĩ ya ũthamaki ya Firaũni. Na rĩrĩa mbeeca cia andũ a Misiri na cia andũ a Kaanani ciathirire-rĩ, andũ a Misiri othe magĩthiĩ kũrĩ Jusufu makĩmwĩra atĩrĩ, tũhe irio, tũngĩgĩkua ũtwĩroreire nĩkĩ? Mbeeca ciitũ nĩithirĩte biũ. Nake Jusufu akĩmacookeria atĩrĩ, ndeherai mahiũ manyu, na nĩngũmwenderia irio nĩ ũndũ wamo tondũ mbeeca nĩ thiru. Nĩ ũndũ ũcio magĩtwarĩra Jusufu mahiũ mao, nake akĩmakũũranĩria irio na mbarathi ciao, na ng'ondu na mbũri ciao, na ng'ombe na ndigiri ciao. Nake Jusufu akĩmateithĩrĩria mwaka ũcio wothe na irio, magĩcikũũrania na mahiũ mao mothe. Naguo mwaka ũcio wathira-rĩ, magĩũka kũrĩ we mwaka ũyũ ũngĩ makĩmwĩra atĩrĩ, tũtingĩhota kũhitha mwathi witũ ũndũ, kuona atĩ mbeeca ciitũ nĩithirĩte, na mahiũ maitũ rĩu nĩ maku, na gũtirĩ kĩndũ gĩtigaire kĩa mwathi witũ, tiga mĩĩrĩ iitũ na ithaka ciitũ. Tũngĩgĩkua ũtwĩroreire nĩkĩ na ithaka ciitũ ciũre? Tũgũranĩrie hamwe na ithaka ciitũ, ũtũhe irio, na ithuĩ na ithaka ciitũ tũtuĩke ngombo cia Firaũni. Tũhe mbeũ nĩgeetha tũtũũre muoyo tũtigakue, na nĩguo bũrũri witũ ndũkanangĩke. Nĩ ũndũ ũcio Jusufu akĩgũrĩra Firaũni bũrũri wothe wa Misiri. Nao andũ a Misiri makĩendia ithaka ciao mũndũ o mũndũ, nĩ ũndũ ng'aragu nĩyamahatĩrĩirie mũno, naguo bũrũri wothe ũgĩtuĩka wa Firaũni. Nake Jusufu agĩgĩtua andũ ngombo kuuma mwena ũmwe wa Misiri nginya ũrĩa ũngĩ. No rĩrĩ, ndaigana kũgũra ithaka cia athĩnjĩri-ngai akuo, tondũ o maarĩ na igai maaheagwo nĩ Firaũni, na maarĩ na irio cia kũmaigana kuuma kũrĩ igai rĩu Firaũni aamaheaga. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire mage kwendia ithaka ciao. Nake Jusufu akĩĩra andũ acio atĩrĩ, rĩu tondũ ũmũthĩ nĩndamũgũra hamwe na ithaka cianyu mũtuĩke a Firaũni-rĩ, mbeũ cianyu nĩcio ici, oyai mũkahaande mĩgũnda. No rĩrĩa mũkaagetha, mũkaahe Firaũni gĩcunjĩ gĩa 5. Icunjĩ icio ingĩ 4/5 no mwĩigĩre irĩ mbeũ cia kũhaanda, na irĩ irio cianyu ene na cia nyũmba cianyu na cia ciana cianyu. Nao makiuga atĩrĩ, nĩwahonokia mĩoyo iitũ, tũrogĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma mwathi witũ, ithuĩ tũgũtũũra tũrĩ ngombo cia Firaũni. Nĩ ũndũ ũcio Jusufu akĩruta watho ũkoniĩ ithaka cia Misiri, na nĩũtũire nginya ũmũthĩ, atĩ gĩcunjĩ gĩa 5 kĩa magetha nĩ kĩa Firaũni, no ithaka cia athĩnjĩri-ngai akuo itatuĩkire cia Firaũni.
Nao andũ a Isiraeli magĩtũũra Misiri bũrũri-inĩ wa Gosheni. Makĩgĩa na indo kuo na magĩciarana, makĩingĩha mũno. Jakubu aikarire Misiri mĩaka 17, nayo mĩaka yake ĩrĩa aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 147. Na rĩrĩa ihinda rĩa Isiraeli rĩa gũkua rĩakuhĩrĩirie-rĩ, agĩtũmanĩra mũriũ wake Jusufu, akĩmwĩra atĩrĩ, “Angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku-rĩ, iga guoko gwaku rungu rwa kĩero gĩakwa, na ũnjĩĩre atĩ nĩũkanjĩka maũndũ ma ũtugi na ma wĩhokeku. Ndũkanathike gũkũ Misiri, no rĩrĩa ngaahurũka hamwe na maithe makwa, ũkanguua ũndute Misiri, ũgaathike o harĩa mathikĩtwo.” Nake Jusufu akiuga atĩrĩ, “Nĩngeeka o ũguo woiga.” Nake Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ, “Wĩhĩte na mwĩhĩtwa.” Nake Jusufu akĩĩhĩta harĩ we na mwĩhĩtwa, nake Isiraeli akĩhooya enyiitĩrĩire mũthĩgi wake.